ba kuria kema kia UDA kirayukirio hotani na ugitua korora ithurano icio cieri nini ni ukuona maratiganite na kura nini muno kuria mwena wa Muguga maratiganire na kura 27 gap nini muno na kuria mwena wa Kiambati 500 ma 10 na koguo ni undu wa bata muno ni kwamba gucokeria andu akuria gwitu ngatho tondu thengia gukorwo githurano kiu ni kurari na nditimurano nene muno ni maraigire thayo na marakorwo na urumwe na tutinona ngui githurano giathira na ino kionereria kiega ati hihi no gukorwo Mugikuyu riu ni anjitie gukuuka ki democracy ati gukorwo tutiraiguithania nawe giuteti kuga twina uthu no hihi no meciria hihi tutiganite no urio ningi urakihota ri ndagwikorwo mubunge kana MCA wa andu othe na koguo kuma haha guthii na mbere turehoka ati andu acio ni makurekwo marute wira turakigwa kwina macira magathikitwo guku na kuria mwena wa Kiambani turaigwa kiama kia Jubilee ni kiratwarire cira mbere mwena wa Muguga na kuo kiama kia UDA ni kiratwarire cira mbere dikiwe ni kimatarenda tutungatwo na andu ni marakiaririe haria irebe-ini na koguo wega kiria kina bata muno wa bata muno na tikiama kiria kia hota ti uria kuri ni ati andu ni maria na ni mathura mutongoria wao kaida karia gatigarite ni kanini kaida gakuruta wira ni kuma nginya Dithemba-ini na koguo no wega tumahe kahinda kau na kanya kau marute wira tondu turorete githurano kinene na andu kuma mweri wa September andu othe matigikorwo mefara tutihea ya kahinda gaka makirikie matunyitirire no makigwe sama wa gitigiki na na ari mundu akiwega ni ngirire mbunge ria na koguo kuria gwitu ni kwega na andu methayo na githurano riu ni tukigite thutha witu na riu tukanjia na guthi na mbere na mihango itu ya muthenya. Thank you muno makiria tukomere KCSE maundu macio mothe megie githurano igwa tukiaria horo wigie by election anirio turagikuria kiuria agitu kia muthenya wa umuthi kiria tukwenda uthie na mbere na gutwariria na gutunengereria mawoni maku na turakuria atiriri urona tatugakorwo kana tagicigo kia Mount Kenya gigakorwo ku thutha wa githurano gia 2022 urona tatugakorwo mwena uriku andu akukwa guku kirima-ini urona tatugakorwo thirikari-ini kana mung'ethaniro tutikiaranirie na tigotua cira no ni kwendana na waiga ni thirikari-ini ri urona uguo gitumi niki na wona tatugukorwo mung'ethaniro ri niki uratuma kana woni waku uracangirwo niki ni tuthie thiini wa gatheti-ini citu twambire na gatheti ya People Daily na tumurike karatathi ka mbere na ndirona kiria kiraria muno thiini wa gatheti-ini cia umuthi ni uhoro wigie One Kenya Alliance na kuragitwika riu Raila Odinga ona kenero ne katara kiendeka thiini wa mungano uyu no kuragitwika no nginya korwo agiteaniria NASA na we atiganiria maundu macio mothe na thie thiini wa kiama kia One Kenya Alliance anyitanire na kina Kalonzo Mudavadi Wetangula na Gideon Moi ona kuri uguo muthenya uria kana mucemanio uria marakire naguo matina korwo magikeiguana marari na mucemanio uria uragikarire o kuma mathaa mana na marakorwo mathaa ta matandatu marakorwo marendaga mundu uria magukorwo agikihũthĩra kurirukia vendera nigetha akorwo aking'ethanĩra na munini wa President William Ruto na mundu gwitwo Raila Odinga kuma kiama kia ODM ni mucemanio uria maragire naguo wa mathaa matandatu mukawa-ini umwe kuria mwena wa Kereni Kereni ti kuria Karen na matina iguithania no uyu makunengereria vendera no maragitwika riu mathie ni andu makorwo mena mucemanio na arumiriri ao na nigetha makorwo magietha gacira karia magukorwo magikihũthĩra gwetha urio karirukia vendera thiini wa gikurubu giki kia One Kenya Alliance mwaka wa 2022 anaya otogo ndakorwo gikumenyithia ni Mudavadi Gideon Moi Kalonzo Musyoka Moses Wetangula na riu marera Raila Odinga agikorwo ni kwenda gukorwo wi umwe witu no nginya wirege na ukethiini wa One Kenya Alliance uwi mundu ta ithwe no ndugoke na uria wiciragia wi no nyiti baru munene oho ningi ni marenda gukorwo magika uthuthuria thiini wa kaunti ciothe 47 nigetha makorwo magikimenya uge uria makiri naguo kuria maranyitwo baru na njira nene na mwerekero uria megukorwo makioya guthie na mbere mutonya njenga riu muthenya wa ira ni cia oka One Kenya Alliance turakiaragia na ni urakionwo na waga ndio kana kwitikia matarika marakitikia biu kana ni kurigwo mararigo gacira karia megukorwo makihuthira ni kurikana Kalonzo Musyoka ni erika kuga kabangeri ta kuria Seikun gwetagwo Teikun niguo na kiama giki kia One Kenya Alliance ni kiranjitie na mwaki mwega muno
mwaka uyu kianjia ni ukuririkana niguo kwari na by elections cionekire ta cirathie mwena wao muno kuria mwena wa Kabuchai kuria mwena wa Matungu na gwicoka tugithi githurano gia senator wa Machakos na ciothe cikioyo ni atongoria a One Kenya Alliance na makionania hihi uria andu meciragia ati ni non starters na uria mangieciriirio tondu tariu kundu ta Kabuchai kiari githurano kia Ford Kenya against UDA makiotana kura nyingi muno kuria mwena wa Matungu kiari kia ANC ya Musalia Mudavadi na ODM na makihotana kura nyingi muno na kuria mwena wa Machakos gia senator kiari kia Wiper na UDA na kiama kia Wiper gikihotana kura nyingi muno na koguo aria meciragia ni non starters hindio ni ma-approve wrong no riu kuma kahinda-ini kau guka nginya riu thaici hau gatagati-ini ni mahana ta makoretwo matukanirwo muno ni maundu ma gisiasa na ma giuteti tondu ririkane ati ona tugiukaga uguo president mwenyewe ni ugite no etikire kunyitirira mutongoria umwe wa NASA magitikira okwamba kunyitanira na riu hau niho gwiciria riu uhoro wothe uri tondu no ikigua Kalonzo Musyoka toguo wagweta ni ugire we ona kaba akiritaya acoke na kuria gicagi mundu gwitwo Musalia Mudavadi akiuga nie ndingitikira guthaka namba igire kwi mundu o wothe mundu gwitwo Gideon Moi we ni akiuga ni no ndutithanie na Raila no riu hakiri ona tumaundu twiri tutatu turabatara kwaraniria Moses Wetangula riu we gwisia aria Mudavadi athie we ni akoragwo iganirite riu koguo ni andu amuga o uria mukoiga ni inyui o uria mukauga ni bata ni munjire murenda njikare athake mwena uriku riu koguo ni gukoretwo na ngucanio yo na muno ona andu aria makoragwo maki analyze uhoro wa One Kenya Alliance maigaga haria magoka guthurira presidential candidate wao kana flag bearer wao hau niho makarekaniria tondu warora mundu ta Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka ni ta maiganainie mahinya uyu ni atwikite running mate maita meri uyu nake Musalia Mudavadi ni atwikite running mate rita rimwe na agatwika presidential candidate oyeri ni matwikite vice president na koguo track records yao ni ciganaine magacoka magakorwo mena character emwe thini wote ti personality yao ni temwe ni andu makoragwo mekindirite matire tia ciugo nyingi ti andu confrontational na koguo andu aingi nginya ni moragia ayeri mangikaina iganirwo hihi na mundu gwitwo deputy president kana na Raila Odinga andu crowd movers andu maruga magana magathie na kirindi kana makahota energy ire iyukaga na andu acio eri na koguo ni nditi nene muno igukorwo ihaha na nitukorwo tukienda kuonania ati ni maranjirie marathondekire secretariat iria iguthi ku map out county iria 47 ici thiini wa bururi uyu ri makirore ni kume strong for example ni maguthie kundu ta Ikamba-ini mauge guku kwina county ithatu guku ni tui no tuwe ciothe ni maguthie Western mauge guku kwina county ithano guku ni tui no tuwe ni maguka Central mauge riu heici ithano ri ni cigana mangioya kana ni cigana mangikorwo na chance ya kuoya you know so ni makugeria ku map out bururi mugima macoke hihi maheo report nigetha macoke tondu wa mbere kurekania andu ayeri na gucaria strengths yao ni hinya koguo hihi na ndigwiciria ni magukorwo makiguithania round table koguo ni ona ukihitahitano kinene thiini wa One Kenya Alliance gukorwo Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi na njira nene acieri nio front runners a kurirukia federa tondu ngitwa kurora mundu ta Gideon Moi kumwendia ni gukorwo ihinya muno tondu we ndari na support base no ningi ndungi mu ignore tondu rikana nginya by election icio ciari kuo nwe wari engineer yao in terms of nwe wa ma finance na koguo magioka metha-ini Gideon Moi agukana besha no moke riu na mundu na base yake ya kuria mundu umite nake Wetangula ni hinya muno aruge mundu gwitwo Musalia Mudavadi thiini wa negotiations na koguo acieri nio magukorwo magicindanira no ugukorwo akirirukia federa iyo nigetha tucoke riu tukimenya kuma ha guthi na mbere no ucoke uririkane ati ototu ni magukorwo makienda kuingira ino coalition imwe ni magukorwo makienda kunyitanira na andu aria angi kwina andu marekwa hihi ni marageria gucario no uria manginyitana na Jubilee uria mangicaria candidate wa kuma Mount Kenya nigetha manyitane mathondeke umwe atwike presidential candidate running mate hi aume mweno ucio na ringi mundu ngia health kiturwa ta chief minister kana kiria kingi guthondekwa au gatagati-ini na koguo ni kaundu tugukorwo tukirorera uria magukorwo magithaka no wa bata na wa mbere na wa bata muno nio mambe matuonie no makorwo na urumwe nigetha moya line up yao tumenye uria tugutindika guthi na mbere okay thagio muno makira tugithie na mbere tutano mo karatathi kau gakeri horo wigie abitha wa vrithi na uria wiriga gukorwo ukirikana ni ruta muoyo Caroline Chemutai Kagogo kuragitwika ni akoretwo akiriha rumu igiri kana mikawa iri kuria mwena wa Kabarnet town ya Kabarnet kuria county ya Baringo kuri tariki 14 no ndakorirwo agikoma hoteli yo imwe yacio
oni thutha gukorwo akiona tara kimenyekana na thutha wa gukorwo akioneka tara menyekana ikorwo agigithara na gikiehera thini wa mikawa yo na aria makirutaga wira thini wa mukawa mwe ku ni marakiuga uria ageririe nginya kuhoya mwe wao thimu no ni tondu ni makimukuranire magitigira na thutha ucio akiona ni amenyekana agicoka agikorwo agithara thutha uria akorirwo agikorwo agikuite ari kuria kwa mucii babu arakoretwo agithwo kwa hinda iraihu na kuria no marekerera nganja horo wigie gikuo giki horo wigie kuyuraga gwake na utuika ithe uria ni aretwo keep quiet Koril arakorirwo akiuga andu ni matige fununu matige nganja icio ni horo uranyitite bururi uyu na njira nene muno ni gukorwo wa mbere na kumurora na no thiuri tari mbere ni ukuona ni mundu tangitigire ni mundu muthaka ni mundu uroneka ena undu agacoka iguru ni nyarari agacoka agakorwo iguru woguo ena career yake njega na thini wa nginya career iyo agakorwo nginya ona kuo ku no aratambulikanite kirikana ni maraigaga ona thengia gukorwo to muthigari wa kawaida she was a sharp shooter na koguo ni mundu urarutite wira wake na njira njega muno na hakagia nganja tondu muthenya ucio no taru uguo ngatheti iragitariria nginya niyoete nyumba ta mundu wehariirie guthi kwiyuraga ni mundu wehariirie hihi athia heane ndumiriri mucii acoke agerie ehithie uguo athie na guku nginya tarakuwa nginya thimu koguo ni kwihithania arehithania na akona ni mundu wari na mwihoko wa rucio wa gukona rucio na koguo hindiria ona acokire rugo gikorwo hihi ni eyuragire na gugagituika ni tondu hihi ni acokire akiona ta thigari riu cia gukuhiriria muno ngwiciria hau niho nganja ciraumira tondu mifango yake na mithire yake ti ya mundu wabangite guthi kwiyuraga ucoke riu gugituike riu agithi kwiyuragira o kuria kwa mucii kuria ngiakoretwo akimenya nikuo ona gucario kuma rita ria mbere ni tondu ona ingitwo gucaria maina wa kihumo ona ithimo ni uronire iyo ndironeka ingitwo gucaria na makinya kwa mbere kuria ngigucaria ni gwaku mucii koguo riu gugikorwo atika ngogo agithia gikorwo ati riu ningi agithio kuria mucii o kuria amenyaga nikuo investigations ingianjirie hihi no ikirire nganja maundu maya mothe koguo no understand aria marenda guthi na karaini-ini kau no ningi baba ni akiugire hihi ni kangogo ni ari guku na nima niwe weyuragire na tutweherie uhoro uyu wothe arari mwana witu ni mwana turendete ni mwana urendetwo itura umwe wa andu aria maumite gatura gaka kanini na makahota guthie kwimathira na kuria na nja koguo ni mundu urendetwo nginya itura-ini riao riu maundu maya ni marake manyitite na hahu muno ni maundu matarerigiriire mwana wa angikorwo agika no riu tondu ni kuragithirie uguo na arakihuruka ngwiciria hurukire turi o guku kindu giki twamenyire turi o guku muthenya wa wetatu last week na koguo hindiri uhoro uyu wagikikire riu no tutigire uguo uguo turerirwo niguo ekire twitikire niguo na twitikiranie na maumirira na report ya yakirutirwo ni munene wa thigari yes aya thank you tugethi na mbere tumureke ngatheti ngina ihenya no mbere nene ngoro kumenyithia cigie Top Care Land Investment Limited ari ari maragwitira Top Care Matu Paradise ne brotish 50 by 100 na ile kuria Matu kilomita 5 tu kuma frofra arami thogora brotish ne ngiri 295 no ni tondu akanya na mweke uria marakunegereria kwa hinda riri andu a mbere 10 ni mehereirio ciringi ngiri 100 na ugo broti ni ngiri 195 urabuku broti na ngiri 50 tu no getikirio guthie na mbere na gukuria broti yo ati no wake ni cingi urihage uri gwaku urihage o tonini okire gwaku Top Care Matu Gardens ni gated community kwina maina thitima na ugitiri ni ugacirithitio na njira nene ni maratora andu kuona broti cio muthenya wa Jumamothi ni undu uhoro makiria macere kuria Grace Towers first floor kurigania na Rally Market kana mahurire thimu kugerera 0748 705 405 0748 705 405 Top Care mucio waku mwihokeku wa woigithia araniria nao kuhitukira na mbeo ya thimu ya 0748 705 405 na nigetha ukorwo ukigia kana ukibuku broti na ngiri 195 tu na waikia ngiri 50 wake uri agicingiro kahora ndeno ciringi ngiri 50 icio ndirakwira nginengera na ngiri 60 na ngiri 100 ngiri 30 uneana 50 tigie na 10 cia gwicokeria ngatho ugwika atia thithimu-ini yaku na ihenya M-Pesa pay bill number 4029393 4029393 account ni mariga kiugo jazz autume igana rimwe ni ukwihotanira ciringi ngiri 60 na ni kuri ukuinuka na ciringi ngiri 100 pay bill number
429393 account rimwe riga kiugo jaza utume ciringi 100 na ni kugena mweke wa kwihotanira ciringi 100 na ni kuri mundu ukuinuka na ciringi 60. Twaba tuhiuke ngathiti-ini cingire tuko tugicokereria thiini wa ngathiti ya People Daily na o hanini no nyere tuko tukihutia na tutaumite hau ngathiti ya People Daily tuhutie horo wigie ciana iria cira mathaga gukorwo igigiteithiririo hari mathomo ni thirikari na matina korwo magikiona kanya kau tugithikira tathi gakana ni ukuona ndeto ino ni tambitio na njira nene na kuratuika ciana kuma 101 ria inya na 60 na aria maumite thiini wa micii tari na uhoti riu ma gukorwo makiurwo ni kanya gukorwo magithie thiini wa secondary mweri twerekeire ciumegire tu iria tutigitie na nigetha arutwo aria mararikirie kirathi gia kana na maigire form 1 thutha wa gukorwo makiaga mieke iria marakiendaga ya gukorwo magiteithiririo na kindu gitagwo scholarship. Equity ni imwe iri ikorwo ikiana mutaratara uyu na thirikari nayo ni ikoretwo ina mubango wayo ino ya Equity itagwo Wings to Fly na programu iria igukorwo giteithiriria ciana iria itehotete no kurigana ciana iria iragikitie ihoya ni ati ni aingi muno makiria kurigana na kigena kiria kiriho. Yes. Ni uhoro urari na kiha muno tondu waririkana haria tumite mwaka ucio urathirire tia ciari aingi marakoretwo matigitie kindu nyingi ni iria andu aingi marakoretwo ona ciana cigioka ku graduate kuma primary guthie high school marakoretwo matari na besha njega kana besha kamuthithu mundu eigeire tondu woritu uri urari ku mwaka ucio urathirire na koguo andu aingi ni maratanyite ati maundu maya program citeno ya Wings to Fly hena basari iria cikiheanagwo ni CDF na iria ciheanagwo nginya ni county governments na elimu na ufanisi no ESP na program iria ingi ni ciarehe ni kura andu aingi ni marendete muno kana maratanyite gukorwo ati magukorwo makinyitirwo ni program icio no nao ningi no marari na etagwo besha nini atirari na kigina kiiganu gia kuhota gusupport arutwo ciothe na koguo ni kaundu gukorwo kena effect nene muno kuri arutwo aria magukorwo makithie form 1 kana aria maratanya kuingira form 1 kahinda-ini giki na ciana ici nyingi taru ngirora nginya miheanire nginya ya basari kuria gwitu taru no ngwire kwa muhano taru ya county government irari na thina muno taru MCAs ni marari na kahinda karitu muno magioka kuheana form ndakoraga andu rucini rwa thinasara kandi ndirikanaga hindi imwe ngioka guku kwa Kameme TV rucini rwa thinasara tumania na aciari makiuga ni magite already koguo ni kuonania ni ta ofisi iri hingurirwo saa 10 rucini nigetha gutuika muciari ucio arainuka thinasara akiuga ni aga na koguo ni kuonania andu ni marari na bata muno wa gukorwo makienda guteithio na mbeca ici na hiyo ndu ria tungihoya kwa kahinda gaka tondu riu niho turorete twitikirite haria turi mundu gwitwo magohani ukurikana nginya ni ugite no muhaka riu mbeca mundu agikorwo create cicio othe utanathie kuria cukuru na koguo ni wega hihi ona thirikari icirie no ngoro ni guthondeka supplementary na muno iria cie guku mashinani ogoro ni ta CDF menyo uria maguthondeka uhoro ucio ogoro ni ta county government macokie supplementary budget nigetha tuhote kunyitirira program ici imwe tondu tu aria mathiaga guku kwa Equity Wings to Fly Equity iheanaga scholarship na koguo ya kuhe mbeca icio ni umenyaga kuma mwana ucio akiingira kuma form 1 nginya form 4 ne gukorwo arikitie taru arutwo aria maraikitie application kwa Equity Wings to Fly yes ni arutwo 60,000 yes na 800 ma 80 na no igwa hari acio 60,000 no 1,000 tu na 700 maronire tuthie mutatara ucio wa thirikari wa ESP yes andu 9,000 tu nio maronire hari andu 53 imagine na 800 ma 80 uguo ni kuga hari andu makiria ma 110 aria maraihuririe no andu 3,000 tu maronire uteithio ucio uguo ni kuga makiria ma andu 100 aria marehokete na marari na matanya ma gukorwo makinyitirirwo ri matinona and that effect tamieheria riu kuma hau tamitware nginya county government tamitware nginya gwa CDF matura ini tondu icio nacio nicio cie kuria mashinani wone effect iyo riu uri hana ni kuga ati tugithie form 1 ni ciana nyingi muno citagukorwo
kana aciari ingi matagukorwo makinyitie fees na uririkane andu aya ni makorwo na mathina maingi muno mwaka ucio urathirire na koguo hihi ni kaundu kagirwo ni kwariririo hihi ona thirikari consider na kwamba kuadmit ciana arimu aciari merwo mambe matware ciana na basic needs ogoro ni uniform na tumaindo tuindo tunini twa mahuthira oguo metikirio kwamba kuingira macaragia bia ciana ici cicu tondu gwatuika ati date ni muthenya fulani na muthenya ucio no mwaka ukorwo arikitie ni ingi muno makumi slots cia kuingira form 1. Thank you tugathii na mbere na uguo ni kuonania andu uria twaragia horo CDF ni rabatarania yongererwo njiguga ona toka bunge ha makauga ye ati mwana wagu twara he mbeca cigana ona akuria kuge taru kuri andu ati mahego nginya 50 cia basari in fact ni discussion yagirirwo ni kuoyo na level ege na ni ukurikana na nikio tugaga maundu maya maigirio teti makungagio teti tugate undu uria wa bata tungiateithika naguo riu ngitua kwiciria taru uria nginya kweragwo ona MC uria wi mashinani akorwo na kigina taru ta Kiambu County MC kwagirwo ni agukorwo hihi na milioni ta 20 milioni icio 20 ni angiaruta milioni 5 ai ici ni cia kurora andu akwa wodi nigetha tumahe basari tondu uyu niguo thina uria munene uragumira andu akwa kihinda-ini giki na koguo maundu maya maingi muno murigo uyu munene ri ni ungiahota kweherio ongoro ni maundu ta kuga tuongerere kigina kia mubunge kuringana na uingi wa andu ni ungiakora riu hihi MP gwa kahinda gaka andu ha 4,500 iria maraheana tondu gaka niko kahinda karia marathiruka riu makeanaga basari ni tungiraona arutwo makeheo kuma 8,000 10,000 tondu mbeca icio cieho na percentage iria iheanagwo kuringana na kigina kiria kiho uguo uria mbeca cie nyingi noguo kigina kia basari gikorwo gikinene no riu tondu mothe makire uguo ri reke tuone kana kuri mamwe hihi ona makiaga guka muingi-ini ri magukigererio kuria bunge tondu nigetha tugituike guteithika ni maundu macio mamwe. Haya tutengere na ihenya thiini wa gatheti ya Daily Nation tumurike na maria mekirirwo woritu na ndirona ni uhoro wigie turiu turanyithere ciigi githomo reke tunyitani ona ciigi o githomo ni tondu ndirona arutani kana arutani anene a mathukuru riu ni merete gacira ka waru igagukorwo makiagarara mawatho ma ministry ya githomo niguo makorwo magietha mbeca na njira cia ngungo igwetha tu maundu tu twa kurehe mbeca na kuragituika riu nginya kundu kungi ni mongereire mbeca na githimi kia iguru muno makiria na gatheti riu igati hari mieri 7 aciari makoretwo magitio mbeca maita matatu na uguo gutire na mbia na arutani nao no marenda tucira tungi twa gukorwo ringi makihinyiriria muciari thutha wa makoha gukorwo akiri strict na gukorwo akiuga gutire video gukorwo ikiongererwo na one magikorwo riu hindi niguo maracaria Google njira cia Google nigetha meke na taru maundu mamwe taru maya ma students kumis nginya maundu megie basari na ki ni mwe ya avenues iria magukorwo makihuthira na njira nene tondu yakinya muthenya ucio hari ciana hihi ta igana rimwe iria ciagirwo ni kuripoti cukuru ni ciana ta 30 kana 40 cigukorwo cigikinya cikinyaniirie nginya fees na maundu maria mangi mothe na koguo ningi ona no magukorwo na avenue ya kuga riu cukuru ino itu ni performaga wega na andu ni maraihuritie guko mwena na mwena na uririkane nginya selection ni ekitwo uru muno ugaiguaga mwana etitwo day school kilomita makiria maigana rimwe kuma kwanyu mucii na mwana ucio ne performite wega na koguo ona ino no magukorwo magicaria njira cia Google gogo cia kugeria gucaria kanyamu kanini wathie cukuru ukaigwa magetia indo nginya zitakoragwo cie curriculum-ini na maundu mangi ta macio na koguo ni magohania gukorwo na wira murito muno na especially kihinda-ini giki wiki cia mbere igiri cia ciana gukorwo cia report cukuru hau gatagati-ini ni hori maundu maya mothe makoragwo na uhoro wa kuiguaga ati nginya uniform mutingithie kuruta handu hange mutumagwo handu hamwe haria tu no ho uniform ya cukuru ino engiuma na koguo ni tu maundu tuingi ta tu uguo muno principles makoma kigeria kugereria Google makigeria gugithondeka kindu getha tubeca haya gatheti no irario horo igie One Kenya Alliance na kuragituika riu mutorete mugite mbarathi-ini igiri acaru tigiri One Kenya Alliance ni maretha mbarathi ya gatatu na iri guikorwo igikihuthika gukorwo makieheria ruto na mundu gwitwo Raila Odinga na aria marakiona tario makiri muhari-ini wa mbere nitwo twakimihutia muno reke twage komitenderia tondu wa mahinda tuthiria ingi ihare karatathi ga gatano na kuragituika atongoria gicigo kia Mount Kenya
ni mabangite mucemanio kuria mwena wa Meru nigetha mathie makariririe uhoro wigie urumwe wa gicigo kia Mount Kenya makiria riri twerekere githurano gia mwaka wa 2022 na hamwe na aria mabangitwo gukorwo na aria magukorwo magithithino na ikaro-ini giki ni governor wa kuria county ya Nakuru Kinyanjui Anne Waiguru wa Kirinyaga Mutahi Kahiga kuma Nyeri James Nyoro kuma Kiambu Martin wa Bora kuma Embu na mundu gwetwo Mwangi wa Iria governor witu wa kuria county ya Murang'a uria wakire governor wa county ya Kiambu governor wa mbere William Kabogo na kenio ngi waria matanyitwo wakorwo magithithini wa mucemanio uyu na uria ugakorwo ugitanitwo kana host ni Peter Munya no uria ni waziri wa kuria mwena wa urimi. Well mucemanio ti wa mbere mareka kuririkana ni mokite guku mucii wa Nairobi makiuga makiaria hanini magicoka magitiriria mucemanio ucio makiuga ni maguthi ku discuss kuria mwena wa Nyeri county magithie mucemanio mekire munene muno na ugikwo ni andu ingi na magikorwo na maundu maingi muno maiguithanirie hau na kuma mucemanio ucio makiuga ni maguthi kuria mwena wa Meru county kuria makuhostwo ni Peter Munya o makigeria gucaria urumwe wao na kuona kana no makorwo makiaria na mugambo umwe na ni ndathikiriria uhoro ndiraurora na njira igiri wa mbere uririkane ona magithiaga uguo magicaragia urumwe marathie mahana tari mwaho umwe wa kiuteti marathie naguo thengia gukorwo ni governors na CSS na atongoria nene muno wa thirikari na bunge othe ni mwaho umwe na koguo angikorwo hihi ni marakorwo makienda gucaria urumwe ni wega tuone ona magita atongoria aria angi ugitwa kurora tariu kuringana na by election iria cirekirwo kuma mwena wa Kiamba na Muguga ni ukuona ni gukunukite atongoria mbeu njithi thini wa gitaro kia Mount Kenya mena uge muno na marahota gukorwo makiyukio ni muingi na ngeri uguo ndirari uhoro wa atongoria aria aingi maonekaga ta mafuataga deputy president no ni first timers na second timers thini wa bunge na koguo hihi no mage gwikirirwo urito munene muno mukiaria maundu magi uteti no uge wao ndungiuhuthia tondu maita maria mothe gukoretwo nginya na by election acio nio makoretwo makihotana kana makiyukio hotani kana magithikiririo ni andu aria aikia kura aku magitaro giki kia Mount Kenya na koguo na magithiaga na magicaragia urumwe wa ruriri na ni magugikorwo makigeria gucaria nginya kana no tukorwo na a presidential candidate ugitwa kumarora taru mwaho uyu wa mbere mambite kuregana na uhoro wa muturi gukorwo akirirukio gukorwo mwaria wa ruriri na makihurana no horo ucio na njira nene muno ningi magicoka makiregana na andu aria maroneka ta mafuataga mwena wa Hasla mwena wa deputy president na koguo ni ta marageria guthondeka ga third force gatagate ga utongoria-ini wa Mount Kenya aria marafuata mwena wa muturi na aria marafuata mwena uyu ungi na koguo nigetha hihi tuhote gukorwo tugikinyukia ni wega miahu ino yothe ikorwo ikioneka terathi na thabari imwe tondu on aya marituhia na kio uyu arituhia na wari angi marituhia me mwena uri ungi takwaria na mwario mwe tugutigwo muico wa uhoro turi o haria turi gwa kahinda-ini gaka ungitwa kurora atongoria aria riu maratumitwo guku mwena wa Kiamba na aria mari kuria mwena wa Junjo uraria uhoro wa mheshimiwa Moses Kuria uraria uhoro wa mheshimiwa Rigathi Gachagua uraria uhoro wa Ndindi Nyoro Kimani wa Icung'wa ni atongoria meyukiritie na njira nene muno thengia gukorwo no uge matiri na political mass iria nene kana matiri igweta riria rinene no ni marahota gukorwo makiaria undu na Wanjiku agakorwo akifuata uge wao na koguo ni magirwo ni guconsider na marehwo direct-ini ino tugithii na mbere nigetha tukorwo na utongoria umwe na tukorwo tukimenya ati thabari iria riu turorete ya 2022 turathi twi kindu kimwe. Thank you tuthie thini wa gatheti ya The Standard no twathi na mbere kuhutia na ihenya ni tondu wa mahinda gatheti ya Standard na radio horo wigie One Kenya Alliance gukorwo gicokanira gwetha mundu umwe uria mekuhuthira mwaka wa 2022 ni twaria ndeto icio ndenda tumurikio ka report kangi haha ndiona Raila Odinga nake ni oigite ati ni kuri na njira ingi gukorwo igiethwo ya gwetha kihonia kia BBI thini wa gatheti ya gatandatu Raila Odinga arakiuga ati ni megwetha gacira kangi ka BBI gukorwo igithie na mbere ni karatathi ga gatandatu ka gatheti ya The Standard koguo agikorwo ndirakigomia hau ni sawa karatathi ga gatandatu ka gatheti ya The Standard niko karario horo wigie Raila Odinga gukorwo akiuga ati ni megwetha gacira kangi BBI wona yaga gukorwo igithie na mbere karia mekuhuthira uni thutha wa igoti nene gukorwo rikirugamia BBI kwa tariki 20 na tariki 13 mweri wa gatano na gukiri na cira uria ubatie wakorwo gituithanio tariki 20 wa igoti ria gucokia macira riko no Raila Odinga akiaria rikuria mwena wa Kilifi ya rugongo na akorirwo agikiuga ati
uhoro wigi ucenjia wa gatiba kana nyota ya Kenya gucenjia gatiba ni undu utangigiririka kwa ihinda riri na arakorwo agikiuga kwina plan B ono korwo ndanoiga plan B ni kuga atia. Well, Raila ndari aretikira kuruga rege rugame na uhoro wa BBI thengia gukorwo uhoro ucio uri o magoti-ini na no hana muno tore kururia na kahinda karia twerekeire guthie 2022 kana kamahinda macio ta marathi magikunderaga na maundu maya marariria uririkane mekuria mwena wa gicoba-ini mena mundu uria marekwirwo magukorwo makingethanira nake ni mwengethaniri wake munene muno thiini wa gihitano gia 2022 ndugwitwo Deputy President William Ruto na koguo ona mekuria no marathi na kugeria na kung'ang'ana na soki uririkane eri kiria hihi kiratuma Raila Odinga akorwo na push nene ya gucenjia katiba wa mbere ni tondu wa uria electoral IEBC wathani wayo na uria constitutetwo tondu ithurano iria nyingi akoretwo agithie ni akoragwo etikagia ni ahotaga ni kuiyagwo na ningi no arenda hari iguru hararame nigetha ona One Kenya Alliance kana mundu uria wothe angekorwo akienda kunyitanira nake magithi haria 2022 na agakorwo akimerira ituro aramenya cithini wa katiba no riu uria kuhana ni arona ta agukorwo ena disadvantage agithi guikara metha-ini tondu agukorwo na giturwa kimwe tu angiranira kia Deputy President na kiu no kirige akunengera ni arenda kunengera na gitaro-ini kia Mount Kenya ni arenda gukinengera hihi gwika Kalonzo Musyoka tondu experience no makoretwo magitwarana uyu nake ni Musalia Mudavadi nake na koguo hena maundu maingi muno me hau gatagati-ini hihi Raila Odinga araigua matangi address ro thiini wa BBI ni akurira hau gatagati-ini na kemwena uyu ungi nona nake Deputy President nake ugite BBI is an illegality by itself na gukorwo ati nginya ati ona ndirayukio ni ya Kenya ni prove enough ati ya Kenya matiramifatara gwa kahinda-ini gaka ko ni bitike gukorwo igitindikanwo muno kuma haha nginya 2022 na kwahota gukorwo hihi na msukumo ungi wa wiguithanirio wa andu aya riu merane hihi tuwe maundu maria me mabata tugerie kumagereria baraka kuria mwena wa bunge maria makuhituka mahituke maria matakuhota kuhituka maria no mwaka mathi kwi muingiri twambe tutigane na mugwa kahinda gaka tukama address thutha wa githurano na uririkane kuri ona o uguo mieri-ini iyo ni uronire mundu gwitwo mubunge wa kuria Daragwa Jeremia Kioni ni araniriire arauga ena mswada wa kwenda gutindika githurano hanini nigetha makorwo makigeria kurehe marekebisho maya mamwe na koguo ni tukuona uria gugukorwo maundu maya magukorwo makigariura tondu ti mathiru na tutingi mateaniria tondu hari ona tumeanya tu twa watho tungi mateithia mahote gukaingiria hau gatagati-ini. Aya, thank you. Ni wega muno makiria. Gatheti The Star irario horo wigie One Kenya Alliance tusigithia tugicoka hau no ni ngwendaga tuhutie karatathi ka mugwanja ka gatheti ya People Daily na ihenya mubunge wa Kwamuru kana senator wa Kwamuru Rose Nyamunga riu arenda thirikari ikorwo ikiaririria ndeto ino igie atwarithia kana na huthiri a boda boda guku Kenya industry no ya andu a boda boda kana nduthi ni koretwo ikirehe kuma ciringi milioni 180 oro muthenya million daily ibese ikorwo ikirogotwo twina kuma 1.4 million riders kana atwarithia a boda boda no riu ri Nyamunga aroiga atiriri riu sector no ni thukite na ni thukitio na njira nene kumana na ciiko cia kuongerereka kwa atwarithia a nduthi na ria makoretwo makionekana makiya andu indo ciao muno makiria makiya andu nginya thimu ciiko irithiite na mbere na kuongerereka na njira nene muno makiria arahena ngerekano ya mutumia urakorirwo agikeguthwo thimu yake video ile koretwo igethie na mbere o ndumwe na vitha wa vrithi no ria nake wakorirwo agitunywo matu oragie atenetia gwathie ucio ni kunjigira aranjigira okay riu ri Nyamunga aroiga riu ikinya ria na ihenya rikorwo rigikioyo ni tondu maundu maya mahota gukorwo makiuma kana magikiruka na makare magukorwo makihiteka hindingi industry no ni nenehete muno kuma hindi iria maziroreteirwo taxes ni hindi ya thirikari ya Mheshimiwa Moi wa Kibaki na no akigwa riu riders riu makinyite makiria ma milioni 1.5 aria makoretwo me industry ni yo na kuo ni industry koretwo inene muno na kwa thiku ici cia hakuhi ni gukoretwo gukioneka ta kwina haguku wa security mwena-ini ucio tondu ni tari yo roneka riu nario njira huthu muno yo korera huthirwo town-ini nene na nginya ona kuria matura-ini tondu
tondu mundu oya kana we traffic ini ngari cirugamite apenya maita meri ndungihota kumunyitukia na nigukoretwo na uhoro ucio wa thimu kuguthwo na ni urari na kesi te yakwa ni gathire ndi ndako ndungihota gutengeria mundu ucio aya no ari ne amo no gwa gifuiria no ru nike gatondu mundu ndiena namba cia andu ndiena namba cia ndi uramenya arata mundu riu mundu hapa wiki pesa nige riu ndona ritwa ngamenya ni ukamenya no uria koguo ni industry gikoretwo na maundu macio na ni industry yagirwo ni kuregulate na njira nene muno ni ukuririkana thirikari ni cirageretie nginya kwira andu no mwaka mukorwo mwisako nduthi yaku ikorwo registered reflector iri urekera ndigakorwo reflector ya kawaida ikorwo ya sako yaku ina namba tukigeria kuona kana no mahote ku regulate industry yo no maundu macio ni marathi makiriaga muno ona o enyewe ikuirie cikoretwo cigikika thiini wa sector ya boda boda mundu ni okire gutunywo nduthi tatwari na kesi yari na gukuri muru andu hetagwo royo ndeia mwanake weho wokire gutunywo nduthi na kiuragirwo hau na koguo ni kaundu kagirwo ni karorwo na njira nene ya warie nigetha tutigirire ati industry ni ya regulate na njira ire yagireire. Thank you. No wega kiugo kia muthia niki wega muno nikunjita rucini rwa muthi ningena riria turaraniria na tukiaraniria na mwiroreri wa Kameme TV rucini na ndimukenu muno nigukorwo tukinyitanira rucini rwa muthi tuma tutigo gicemania kuria kwa baratha ya Kameme na gatonye wa mbugwa men na gikama wa mwaura na mweshimu wa kagiri wa kuria mwena wa Kikuyu eni mageithia muno nigukinyia ngeithi kabisa. Asante. Thank you. Ni wega muno makiria ni mutonya wa Njenga kuma kure mwena wa Sigona na ni twagitere ta meri matatu ena muri twitagwo Tiriza Jabio njiraga mwanake ucio ni agenagia muno makiria na ni wega muthe ndaririkana ni gwikinyia ndeto yo ni urarendete kuregana na ngeithi ni ndatinde ku kahindo karaihuma ni wega ni tondu ni cia kinyo. Thank you. Thank you. Ni wega tukorwo tukiruga ithana nigetha tukorwo tugika mwena uyu ungi tukorwo tugikiaraniria ningioria mutonya arona atia 2022 tugakorwo mwena uriko tondu wa mathaa reke tuingire na nderetio thiini wa ithaa riri ringi. Penta Mabati Factory ino ni kambuni ihetwo ngerero ni gutongoria mwena wigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki o undu umwe na wendia wa mabati nginya kaheo kia Excellence Award 2019. It's the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni maikiro kia iguru mena warranty ya miaka 10 hari geji ya 28 na warranty